thutha wa mbunge ya bũrũri kuongerera ihinda rĩa mũthenya ũmwe. Notithi ya kuongerera ihinda rĩrĩ cabithĩtio nĩ karani wa mbunge Samuel Njoroge thutha wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya gwathana atĩ Akenya maheo ikereka rĩa kerĩ rĩa kũruta mawoni mao. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno. Akenya rĩu marĩ na mweke ũngĩ wa kũheana mawoni mao megiĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũrũmĩrĩra notithi ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ karani wa mbunge Samuel Njoroge. Thĩinĩ wa notithi ĩno, Njoroge anĩrĩire mũthenya wa rũciũ ũrĩ wa itĩna rĩa kerĩ rĩa Akenya kũheana mawoni, akiuga atĩ itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩnene rĩa Kĩrũgũya rĩrĩa mũthenya wa ira rĩrathanire atĩ mĩhang'o ĩno ĩkorwo thĩinĩ wa icigo ciothe 290 cia ũmbunge. Muthenya wa ira mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina nĩ arathire igoti-inĩ akĩenda igoti rĩtuithanie kana mĩhang'o ĩrĩa yatinda ĩkĩhanĩka ũmũthĩ ĩrarĩ mĩiganu kũhanĩka na mũthenya ũmwe, akiuga atĩ ona ihinda rĩa kũmenyithia mũingĩ wĩgiĩ mũthenya wa kũruta mawoni rĩrarĩ ikunderu na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũcirithania Richard Mwongo gwathana ihinda rĩu rĩongererwo. Ũmũthĩ mĩhang'o ĩno nĩ yahanĩkire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ona gũtuĩka nĩ yuma na ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti kũrĩa Akenya marĩ na woni ngũrani mokanĩrĩire, na rĩu atongoria nĩ marutĩte mũkana atĩ kwaya gũkorwo bũrũri-inĩ ndarama cia bara ũrahũra igeri-inĩ rĩa kũhagũra Gachagua. Mũthako ũrĩa watinda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũthako ũrĩ na ũgwati mũno, tondũ nĩ mũthako wa gũtũma ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩre o toria kuonekire 2007 twarĩkirie na matarĩ itherũ gũkanĩrĩra ũguo gũkĩgĩa na violence mbere ya gĩthurano ĩkĩrĩkia rĩ bara thutha wa gĩthurano. Across the country we've seen it in Kiambu where our client Governor Waititu was, and we up to now we do not know what happened to him, but we do know there was violence there. And not just in Kiambu, in Nyeri, the entire Mount Kenya and other parts of the country. Atongoria mũng'ethanĩro maugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere nĩ wa kũgeria kweheria maitho ma bũrũri harĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Ndeto icio cia impeachment cia Gachagua nĩ cia gũtwehereria maitho mathĩna marĩa maihũrĩte bũrũri-inĩ na thĩna wa thirikari wothe ehĩhwo nake. Na rekei rũciũ rũngĩ na ithuĩ twĩkunye gũtũ. The country is in a serious crisis, and these are matters that should be taking our focus and our attention as a nation, not a public participation exercise over some power play in the ruling coalition. President William Ruto rĩu nĩ erekeirio njara nĩ kuonekana ta ararekereria bũrũri kũingĩra ũrugarĩ-inĩ wa kĩũteti kũgerera mũtaratara ũyũ. Blame this totally on the president and his ruling coalition that has subjected the country to an unnecessary process that was not really a priority. There are many priorities that many Kenyans are looking at. What Kenyans then should prepare for is to impeach this government. They have started it, wacha tumalize. And Kenyans can do so directly using the same process by collecting signatures at the same centers. Ili wao pia waseme mlikuja na hii na ile tulikuwa tunataka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Gwatinda kĩagago thukuru-inĩ wa University wa Murang'a kũrĩa mũingĩ wa Murang'a ũkũgomanĩte kũheana mawoni mao megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Kumana na kĩagago gĩkĩ ngari ĩmwe nĩ hũra ngiro icicio cia thira na arĩa mauma thĩinĩ matũngio bara thutha wa ngari kũnyitĩkana na maratathi marĩa makũreganaga na kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua. Ihinda-inĩ o rĩu ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ anyitĩte mbaru kũhagũrwo kwa Gachagua akĩmũria eigwithanie na president na atige gwetha mũigitio kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratũtarĩria. Ĩno nĩyo yuma mbica thukuru-inĩ wa Murang'a University ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno ĩkinyirie maratathi kuma gĩcigo mbunge gĩa Gatanga marĩa makũreganaga na kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri.
Hindi ya gicanjama giki ngari ino ni hurangirwo icicio na waria mauma thiini matungio bara namo maratathi macio matarurangwo mari andu a Gatanga maraigite ni maregana na impeachment ya Gachagua no gukinya guku twakora twamukirwo ni andu a beti na niye yambe ndurie marunjige nie ndi murakaru na ndaturia marungi hoya Ngai wa Kirinyaga Ngai wa Kirimbiro na Ngai mutomboroko wa Nyandarua atuhere ithui aikari a Kirima. Anake aya aria marutaga wira wabici-ini ya mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu ni morotire arumiriria mũmbunge mutumia Betty Maina ni kumatharikira na gucungiriria ngui icio kuria arumiriria Betty makanite ndeto ino. Gachagua ni ainuke na atakinyete gwake acokie mburi cia Uhuru na ni twamuoneire akigithia Uhuru gitio koguo ni arumire Uhuru na akimuconorithia na akimumithia gitio tutinge kinyukia makinya make. Maabitha borithi mauma cemba kona ciothe cia thukuru niguo guthatia igeria o riothe ria gututhura ngui thukuru-ini uyu uria ukuhuthikaga ta ceceni ya kuheana mawoni ma muingi. Ni twagitik maratathi maya transparency ya maratathi maya kuma haha ri iha. Deputy President yoke atwire director atiriri ndira impeach ni undu wa kahua kanyu na kina hindi yo niguo tukuingira ndaka impeach but as per now ti amount Kenya ne amundu individual ne yo moi kure marutanire tora gutie kindu macainanireire athiathiete. Mwena-ini wao aikari aria magwikinyitie guku ni maheanire mirugamo etiganite igie kuhagurwo kwa munini wa President Rigathi Gachagua. Na ni ndirigaga Rigathi aikare gitumi ni mwana witu na tutingihurwo tucoke twihure. Maya magithiaga na mbere uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni anyitite mbaru kuhagurwo gwa Gachagua akiuga Gachagua niwe uikiria marorania na mutongoria wa bururi na ndavatie gukuruhania mahitia make ta mundu kiumbe na aikaria gitaro gia gatagati ga bururi. O ni thina wa kwireherere mundu agetheca na muigua kahora ayo akanjia kurira ati ni athecwo ni muigua. Riu ni ndirona mundu wikaga uguo ni waikara ugetheca ugiriirie na atutuke tuguteithie tukurute muigua. Riu ri kaura turutithia wira hana ate riu aragarura githueri gutuhe gitumi kira kiratuma aje kurehe mathina akiugite tene piu ati Raila agikaingira we ndagakorwo na ndagiruta wira kundu Raila ri na agitwira athondekete mitego miingi ya gutega Raila. Koguo gutire mundu wa Kenya kana wa Mount Kenya urenda kwirwo gitumi kia Raila kia Gachagua kurehe thigithigi wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Riboti yo kuma kaunti-ini ya Murang'a na ihariirio ni mwandiki witu Wambui wa Mwangi nio tugukorwo tugikira gaturumo nayo mohoro maitu kwa ihinda riri ni tugucemania nawe oro ringi wona cihanda thaa 3 gutamburukiria